ndeto iria ndimuheaga nicio thamaki wa Ngai no nyite hau wega ndimuheaga uhoro wa kundu tugathie na he kaundu kamwe ngumumakia nako ndiramakirie seneta nako tukona aramaka muno ndirona aga kwamba gukoma tondu meciri ni makerecirege ni ngakorwo ndi Bishop Matuini hwaini ndo ndiramwirire ndigakorwo atoire oyo guo hwaini ndo ndamurire twakinya andu acio othe wona ngihunjiria uhoro ndemeregagiriria kwa Ngai ti kwandoroka thikaimbaga guti kwa mami mungigoka kwa mami ngakorwo ndio munene wanyu no ngamwatha bado no tungigakinya kwa Ngai ithuothe ni kuiganana tukaiganana maru mothe ni guturia tugaturia tuheo mushara wa wira uria mundu arutaga koguo horo uyu muona ngimuhe na passion na ngimukuma ringi muno ngamukuma muno na ngamutindika muno nginya kaigua muthuri ucio ni andindika muno we kiririria ndikwiraga guo nigetha guka gwitu thaa ici kuongererwo na mutumia ungi ni mbara tondu mugunda ni munini ona ra methutha witu kwenda kuhikania no gugucirwo arahiki ucio keikarage ku guciara ni thina nyongerera mwana ungi makagairwo ku riu ucoke thondeke we uikarita hagoka gwitu na niguo kinya kugia mwana ni thina ndenda gukura we guku ugatonya Matuini tauga amen ndore guku ni undu wa Pastor Mureithi kana Pastor Sa kana Pastor Bull or any other clergy we guku nigetha ugathie kwa Ngai koguo maundu maria turakwira haho kamenya ti favor turagwika ni gukuhe turakuhe ki shafi ya muoyo ti favor turagwika ti guku entertain na woko ndugeciria woka gutukenia no you cannot please us you cannot we haha ukona muoyo atene na tene na koguo nenda wakomwo ni kigo kia Ngai tondu rohiyo rutemaga mena eri na igwo torwa gutindeka muno wimenyerere muno kurakara wimenyerere muno guikia moko tondu guo niguo mundu athiraga he ndi nogo ciakenire muno tondu wa mundu wakua mwene mugunda nogo na babuni cikegosha muno mwene mundu ni arakuire roracigiragia uracikageria mahiga to ici atonyaga mugunda mundu agacihura na mahiga agacihura muno na mahiga i mugunda riria ciiguire ni akua cigikabati cikiuga mundu uri ogiragia tutonya mugunda riu ndari ho no thutha wa mwaka umwe cigethi kurora irio iria ireaga itiakorire irio cikioria neke irio iria tuthukagia citari kuo cikira mundu ura wakuire niwe wari mwene mugunda niwe wari maga koguo ndo mwakenete ni gukua gwake mwakenagira kuhuta riu ni cianjia gukua one after the other riu cikiugaga ni kabangi aturira tuikageria mahiga na tukona gia kuria tondu agikagia mahiga no twekaga atia ukira oguo akuire riu twina thayo riu tutiaikerio mahiga no tutire irio tizo ciothe thu ti bara yothe meant to finish you asa magerio na morito rejection and rebukes they are not meant to drown you they may be an MC master of ceremony to introduce you to a new dispensation to introduce you to a new level amen mundu mwana jerire ira tuhoere kana gake ni kareka kigeranio mwaka uyu kia 80 na arajira Bishop I believe in you wahora mwana wakwa no akahituka ndamura moro ithu itu thank you muno ndo akunjitikia tondu kama maduka maugaga believe in God you shall be established believe in his prophet you shall prosper ndamura niwe kitaga muno gwitikia ni ta munabii no ne ngoda gukura wire murugu athome nete na te yarimu na rumirire curriculum na syllabus otherwise gutire mahoya mangituma mundu utaraigwa mwarimu ahituke tutikithia cukuru tungioega ndege ithuothe tugathi Vatican twakora baba mutheru atwikira mitho oguo tugoka na degree hakuna kitu kama hiyo othi kwa Benhin othi kwa TDJ uka kwa JJ kama husomi no ukagwa ogukihoya koguo hena wira waku wa gwitikira guthikiriria kwihotha gwe sacrifice gukomwo kuheo igaranio kuheo cards kumakirwo gucokerithio until you become perfect mundu mwenega amen to the book of Psalms chapter number 51 niturige kundi kiado itahoyaga na mundu othe utahoyaga character number 1 ya mundu utahoyaga ni Big G andu aria matanukaga Big G every minute aturaga ogua mundu ucio ti muhoi tondu ari kihoya ri nena indo kanua riu na ni maingiraga nacio kanitha na yathira cama akamandikiriria giteini ani mundu mugima ni tondu ndari hoyaga amandikire giteini mundu ungi nake serious akihoya ikanyita nguo yake riu marutwa na mundu tahoyaga na tene muno
ndi mwanake munini tondu ndereirwo kanitha wa mai maingi twina mubea nikio twi nyimbo cia gikurino no nini ni wakwa wothe wa uyuthi ndathomaga na kurino tondu kanitha witu ndware yuthi twakoragwo na mami na mutumia my brother ngona ndundu iyo ni andituhira riu he rwimbo inaga atiriri matuko macio inya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge kai mutaro rwimbo kai ndari kuu nyiki hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matihoya mundu kurathimwo na gukena mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na hinya wa andu aria mehandite umaga kiugo-ini kia Ngai kuhoya na gukiriria mundu kurathimwo na gukena ni mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwitigiri Jehova mundu kurathimwo na gukena hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua na ni aroge matioyaga mundu kurathimwo na gukena ateneke atia ni aroge matihoyaga koguo thiini wa instead ya kuhoya makorwo na ndeto nyi umuthi kwenda gukuruta kuhoya especially andu aria matoi kuhoya na matahoyaga na andu aria ngiriu andu a kawaida tanie aria me ngoro ya mundu itoragio itindikagwo ni maundu gatindikwo ni thire gatindikwo ni family gatindikwo ni mutumio gatindikwo ni muthuri gatindikwo ni mwendwa no gekora riu nginya kuhoya situation haria gukinyitie ateke situation haria gukinyitie nginya kuhoya ndungihota and that time comes ihinda riu gutiri mundu ritakoraga ona hujia aria nene muno thiini wa thi that time comes no he ciugo ithatu tu kana inya ngoda gukuruta kuhoya ihinda ta riu iria ihonokagia mundu ugwati-ini. Can I tell you something? Mundu o wothe mandiko maugaga, I don't know how to put it, gutire mundu kihota kuingira nyumba ya mundu karao arute kindu kuo atambite kumuha. Mundu manoga amen. Mundu karao ndungiingira gwake ume na kindu. Sincerely speaking, niye gwakwa ndungiingira fiu ume na kindu itari muohe. Arume ayo urona haha ungiingira gwake kuruta nginya radio atari muohe niro ngimenya gwitwa mundu rume niki bara na resistance iro ngetungana nayo nikio mandiko maugaga nigetha kwa mundu karao gukuo kindu no ambire kuohwo nigetha ngoma aku attack we mu Kristiano no muhonoki apaga gukureherera maundu ma gukuraga kiroho wambe okue slowly kiroho hari andu sorry to TV ni ndikuga ni yako no tondu tugicagi gwitu nyumba ciari cia ndoro andu mahuragira rufito ni mu nyumba cia ndoro mundu ahuragira rufito mona no ndoro gakindiro gatagati kwe family eho yotire mbito icio kahora magakuraga rumwe magota wairi mundu gere rungi makaruga gatheri finally ruthingo rwako rurungiona ni rwa ndoro ti rwa ihiga riu gwitirania mundu harukaga naruo no rwakuritwo kaha uguo niguo ngomekaga ngoma mbagiriria na koremi kani agakoingiria uremi-ini akoingiria uregenyuki-ini akoingiria uregani-ini agako weekend riria agatua gukugutha ndugakorwo na ruirigo ndiraririe na mundu umwe reformed muici reformed watigire kuiya ana mumoe ko hindire mokite kanitha akinjira kuiya gwake kwa mbere uici wake wa mbere aire itumbi akiri akiona nyina ndanamenya hindu ngi agitumwo nduka agitura sukari karima akionga na akiokinya we muonge na ndumenyeke hindu ngi akiya shade ya nyina na ndamenye agithia kurite kiroho mwena-ini wa uici agikura kiroho mwena wa uici agikora gukunera vibahati finally ended up gutuka unarmed robber muici wa mucinga tondu arathia kurite
and foundation ndirathondeka ngoma mbagiriria hanene muno ani gukufundithia muno muthi ngoma ni very patient ngoma no akubangira kwanjiriria umuthi kahora no agakuraga 2022 December kiria hagira umuthi ni ragatengura na nikigwa ngimura rendo-ini no mugeithani na mundu ogu akwira njitagwo James na njitagwo Jennifer thina waku ambie hau tondu no uma dedicated ni ngoma terera mukanyitana utoro waku no wathira either wajia kumeria dawa cia stress kana cia kindu kingi orira mwageithaniri kuri andu menjera ti tondu wa kindu kingi no mundu macemanire kimura Ameri Amwangi thina ukenja hau na ngoma ni amakite ti muthenya ucio ni aguguikaria ihinda inene agigakumania haria gakumaniria. I put it to you, Daudi mundu wa Ngai ni amenyete maundu maya na akimenya kuhoya ihoya riri ndienda gukuruta thiini wa Psalms 51 verse number 11. Read for me. Thaburi 51 muhari wa 11. Ndukananyingate nyume hariwe na ndukanathengererie roho waku mutheru. Ati ndukaneke atia thengereri na ni arekia Daudi tondu umuthi oh my God ni gwitikia Ngai ni akureka ngufundithie tu inuke na kindero inuke na kio. Daudi ni akinyete kumenya kuringana na verse 1 verse number 1 Daudi he maundu ekite nathi mbere ya Ngai amura ti kuigirirwo oguo niguo na riko no tuthomere verse 1 nginyiria wega waku nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo mathamaku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke. Verse 4 we niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru ogwo tikuigirirwo na arenda kumuratirire baba nyeni ndoragire muka wa Uria ne ndoragire Uria ngioya muka tikuigirirwo ona thaici turaria mama ucio gwakwa Bethsheba ona to gwakwa nginya ihu ena reo na toguo wiki ni njokete ngacoka ho ngoraga murume koguo kone gucirithirio ngiracithirio murder, fornication and impregnating. Icio ni charges cigana yona kone igoti-ini angirathitangirwo charges cigana kuraga kuoya konana nake kimwiri na toguo wiki akahira ihu andu makanegena guku thu cia Daudi kauga no mundu uyu ni moru mundu uyu we agakora Ngai kando kamura weri muthuri we wa matha maingi no guo raigua oguo raigua na to ni joy we moru arakara koja mwiraga marakara maku ni joy matire gethi to ni ndana igua ra wekire ndurire iria ingi cia bingaga Israeli riu ndakuhoya undu umwe ona njikiti oguo ni ndoko undu umwe tu ndukananyingate hari we kiu ni kia mbere ndukanyingate na rekona uhotage kwira Ngai oguo tu ona riria maundu me maritu ona riria wateretha ona riria rituheirwo ona tugudu ngihota kuhoya ugathihe Ngai ukamwira ndoko gukura undu umwe one ndukananyingate hari we reke mau mangi tuhando ndio area ndio tondu ngihitia onyingate hariwe kuria nja kwina thina munene muno na niho ngunda kumwira iritu aitu kuria nja kwina thina munene muno anake kuria nja Ngai kwina thina munene muno nja yao Ngai kwina muthiro I don't know whether you know ndirakwira kimera giki turi no tuhonokirio tu ni roho wa Ngai guikara hamwe na ithuĩ. Daudi ni arorete akona nginya thu cikiri mungetheire wa mbere murutira Ngai arutaga wera hindi yo ndingenda rute riu
tondu amwira atiriri ekaga atiriri Ngai arakario ni andu no kuhereheraga ehera kamutigira thu ukaigua itaria Israeli ria memendo kumemendo ona umuthi Ngai ndari suggest iro yo no kuhereheraga misfortune ciria wona cigitukora Ngai ndakoragwo herete gitini ni uthie heragio guo uthio tu angikeheria na nikio mundu mwarainire roboro rangenia muno arera Ngai ndirira githithio ukenete usanja murekoro yakwa Ngai ndirira githithio ukenete ucio mundu wina hitho ya Ngai tondu Ngai no kwehera hindi Israeli no kumahugukira magathira ona umuthi reke ngwire borithi ti ati itikui ni roho wa Ngai ukugiteire Ngai orohero hanini ukirara thiini ti ati mareria matikui aca ti ati mukingo ndukui ti ati ndwikaga uria gwikagwo ukoneka no roho wa Ngai utwaranaga nawe nginya rumu uguo niguo kunyitiriire angehera uguo ni wararaini kwa ARV oh my God akimwira atiriri ndukanyingate hariwe hau kienda hakauga atia na ndukanjehererie hau niho kihunjio giakwa kiri roho waku ndukeherie roho wa mundu roho wa Ngai niguo attachment ito roho wa Ngai niguo cover ito aya my son escrew thaici even my daughter too me boarding matire mucii no matitigete gutuika akwa tondu roho wakwa winao na ngirwara mwana wakwa cukuru ndengihurira neighbor ona matingihurira wa Kenya te mwana bishop ko ni murwaru they have to reach me tondu mwana ucio undercover ya roho wakwa ona distance ikunene undercover ya roho wakwa ona Nyeri akafetwo ni ithe tiarimo cukuru ya hingo akainuka gwa ithe tondu muingatite kauma hari ni roho wakwa niguo muhumbirite taithe na nyina nikio Daudi ni amenyaga ndikwenda kwehera hariwe na ndukandunye roho waku tondu riria Ngai eheria roho hanini uguo augucie tu mundu atuikaga irrelevant na rekei ndimwire mama period mbere ya Ngai ndioi kana ni uri wa experience one day Ngai ehereire mundu thomai maandiko muigue Saũlũ ehererwo ni Ngai nondu wa kuria nyama ya kigongona tondu athire kuruta igongona ria ngoima nigetha guthio mbara Samueli agietererwo oke athece ngoima iyo na mirongorerie Samueli agicererwo igongona-ini ringi Saũlũ akitonywo ni urimu we ni muthamaki ti muthinjiri kiuga nengereria yebodi rehe nguo ya igongona tariu ati njererwo ni guka haha njererwo ni guka erio ndiuge rehe nguo iria aharukie nguo ciakwa nowe muthigi nowe maita ngobia iria mwana erio ndingirite haha uguo kana gicuki agikaga mai uguo kiminjaga mai matheru kirathimanaga na mai ma baraka gicuki okite uguo kana mirugi ena nguo ciakwa Ngai akirora Saũlũ iguru ona muhete othamaki akieheria roho wake he Saũlũ aweheria Saũlũ athire kanitha hekaru akihoya ndaiguire Ngai akigwa no breakthrough hindi ora wamuitiririe magutete kwa Samueli ni akuire agethia akioya indo cia mahoya no geici ciakagia ufani kigeria guthaitha Ngai na ufani na ufumba na udi Ngai ndaroka akioya nyamu cietagwo Urimu na Thumimu Ngai ndaroka akigeria guthitoroka iyo kira kiroto-ini Ngai ndaroka ekorire kwa mundu mugo kwa Edomu mutumia ni kwathire Ngai angikuherera ni kuguruka gurukaga Ngai angigutunya roho wake you are frustrated riria riothe raigua tongeia riraigua tongiguruka riraigua tongika kiundu kiaganu kana kiuru ni haria kinyitio ni maundu thiaga mbere Ngai ukamura ni kuhana uria kuhana no ndukanjehererie roho waku tondu ehera ni ngwikora kundu kuru hey Saũlũ athire kwa mundu mugwekirite makuo akehaka uguo ta kihenjo na ekira makuo ana kihenjo fiu kana macani agikinya kwa mutumia uria kumbe mundu mugoyo ni aramenya Saũlũ riria aririe akimwira ndirenda kwaria na Samueli orirenda gweterera akiuga Samueli akiumira haria athikitwo
mutumia ucio agita roho wake Samuel akiuma mbere-inĩ akĩrũgama kĩũria Saũlũ wĩkĩte ũũ nĩkĩ na ngati ndagwĩtĩrĩrie maguta nĩkĩ kĩragiri akĩmũruma akĩmũkoma mũno hau nĩho mutumia amenyeire ũyũ nĩ Saũlũ akĩmũria ũhenirie nĩkĩ mũthamaki akĩmwĩra ingĩkũrire nĩ niĩ nĩ kũrora ũngĩũri Saũlũ kuma hau Samuel amwĩrire rũciũ tũgakorwo nawe ngomi-inĩ. That was the end of Saul. Barera rokira gũthi no kũragwo rokirwo to Samuel amwĩrire we nĩ ũndũ wa gũthumbũra gũka kũngiria ngome onire katoro gathi kũnyita ũkanjĩta we rũciũ tũgakorwo nawe kũrĩa gũkoma. Saũlũ akuire ũguo athi bara-inĩ oragirwo hamwe na ariake mũrũ wake Jonathan. Roho wa Ngai angĩkweherera you are doomed for misfortune. Oya moko maku igũrũ ĩra Ngai o rĩu ndũkandunye roho waku ndũkandunye roho waku ĩra Ngai ndũkanandunye roho waku ndũkanandunye roho waku ũcio ũngĩehera nĩ wathira twakaga anda roho tũoparĩtaga anda roho angĩkorwo makanika nĩ moĩ ngari nĩ ĩrĩ roho monaga super makauga ĩno ĩ roho na nĩ ngari ĩno ĩ roho ndagũra makĩrana hĩndĩ ngĩ Naivasha wona warũgamio tiga kũrega kũrũgama wageria gũthi rĩu manengeretwo Subaru ĩno nĩ Tiribeka na Outback ngari ona ndũngĩthio nako ĩtagũkinyĩrĩte nĩ ũrĩa ĩro na nĩ ngari na we oparĩtagwo ũtarĩ roho na wĩ mũndũ. You are not operating under any spiritual cover ya roho wa Ngai. Daudi akĩra Ngai ndũkanyingate nyume harĩ we one reke njikare harĩ niĩ tondũ nja kwĩna ũgwati na nĩngũmũhe karũgano ndanamũhe rĩngĩ kaingĩ ndingĩririkana wega nĩkĩ Alvin my son mũnini athũkirie nĩ gĩciko aikirie video deck-inĩ gĩciko ĩkĩmĩcoti yothe ngĩmũguthũkĩra mwana ũcio ngĩcuhana makai ngĩrũgamaga ngĩikũrũkaga ũguo tarĩ cico ũguo ngĩcoka ngĩhũra rũhĩ rwa na thutha mwana ũcio nĩ arakarire mũno nĩ kũhũrwo nĩ niĩ akĩrĩra kĩrĩro itaiguaga ta nginya rũrĩmĩ nĩ rwekaga ahinganĩte nĩ kũrakara akiuma akĩhingũra gate na kĩjanda dini meenda nĩ ehera harĩ niĩ nĩ anjigania agĩcomoka gate-inĩ ya soja agĩthi na kũu na niĩ ngĩikara hau nja ndagĩka ĩmwe akĩona ngui maroitering dogs na kũu kĩngui kĩra gĩ-stage niĩ ndonire ningĩ mwana ũrĩa gwĩte dadi acokete ngĩkĩmũtũ ngui ĩrĩa ndĩrĩ ndĩngĩamwĩkire tondũ na rĩrĩa arakarĩtio nĩ niĩ ndathiĩte hanene na ithe arĩa within harĩa ithe arĩ amwanyu mwatu ũgũthi nĩ mũthiaga kũndũ ona ũngĩkaya thoguo ndangĩigua nĩ ũthire mũno kũrĩ ũrĩa ona ũngiuga dadi ndangĩigua nĩ wĩtwarĩte distance nene mũno. Daudi ona gwathi atĩa ndĩmwĩraga mũthenya ũmwe Ngai endire kũnina Daudi kũmũingata biũ kamũra ũthikĩrĩria nĩ ndakĩmenya we mũrakaru mũno nĩ marĩa mothe ngĩkĩte no ndĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoya mũthenya ũmwe nĩ mwega ndĩ gwaku gũkĩra mĩaka 1000 ndĩ nja ĩka ũguo ndua mũrangĩri tu ndĩmũhunjĩria haha kaingĩ niĩ ndua watchman njikarage gwaku mũrango-inĩ na ndenda mũrore haha njikarage gwaku mũrango-inĩ ndĩ watchman mũndũ ũyũ we nja kweri watchman ikaraga na nja kana thĩinĩ. Daudi nĩ oĩ hitho ya gũikarania na igũrũ we nyingata nĩ sawa no ndũkanyingate nja reke ngorwo ndĩ soja. One, this is a principle. Gĩtonga kĩa mũciĩ gĩkiuma soja nĩwe ũkĩonaga gĩgĩthiĩ ĩyo hingũraga na gĩgĩcoka nĩwe wa mbere kũmuona koguo Daudi nĩ amenyaga gũtirĩ kũnene ũthiĩte ũkiumagara Ngai no ndĩkuonaga no gĩcoka rĩgeraga haha koguo we ndua soja githĩ ndauga nĩ wanyingata reke nduĩke soja ona ũtarĩ kuo niĩ ndĩ o gwaku ona naumagarĩte ndĩ o gũkũ to mũthenya ũmwe nĩ mwega ndĩ gwaku gũkĩra mĩaka 1000 ũnjikĩtie nja kĩnjikare haha na nĩ kũhoya airĩtu aitũ tiga gũthiĩ mũno maũndũ marĩa mũrathoma magathĩti-inĩ they are very scaring what young ladies are doing. Gathĩti ya ĩrarutirwo page ng'ima ĩiyũrĩte airĩtu arĩa moragĩtwo within the span of 2 years mũrakua taito no mũrakua tarwagi. I think you are so weak na inyuĩ mũgatuĩka ma gold digger mũndũ ũmwe akũgeithia next minute ni 71k ni 73k you have love for sale amaitũ maumaga mbori inyuĩ mũrauma thambutha na matumbĩ na nyanya na hoho pilipili hoho amaitũ maumaga mbori you have become useless na nĩkĩo gĩkuũ kĩanyu kĩrigainie na inyuĩ mũhanĩte rwagĩ rũragagwo na cati ũguo
rwage ruragagwo na ngacibũ tondu gukugeithio guo tu. I'm James, I'm Sophie. Tucenjanie namba. Madigo kinya memburi. Bay. Ni save na 1k na kinya tutio ina. Datu ka na dakika cigana. Kadatu ka geithagio agatu wa mundu Bay. Kwani kukusalimia? Karife kiwa geithia. Umesalimia bank. Roho wa Ngai ehera iguru rianyu, you'll become useless. Roho wa Ngai ehera iguru riaku, you'll become a commodity for market. Amaito maumaga mburi. Amaito maumaga mburi ngoko kira citumia arĩa meguku maumĩte mburi na merende kuma mburi. Ona iretu arĩa meguku mekinyĩte merende kuma mburi. Mburi ciũkĩikia. Ire hamwe ike kĩanagia ruce. Ithejo ikehehagio ruse kwanyu ndige ngumo njega inyuĩ kwanyu gũgokwo rĩ na rũracio rwaku rũkoha Africana rũarũngĩ Roasters rũarũngĩ Highlands ũharũkĩirio magũrũ rungu rwa metha ya mũkawa hĩndĩ ũrahika kanengerwo mĩtĩ ĩtoĩkaine kana nĩ ngoima nĩ harika kana nĩ mwatĩ ĩkaine nĩkĩ kĩu akua coka reherwo TV na mĩgeka indo iria ciara itwarĩrwo thoguo cirehagwo gwaku harĩa ũikaraga ũracĩirio bote bai haheragwo nĩ icoke thutha ciũke ikĩhũraga nĩ ihũragĩra gwaku rĩrĩ icokagĩra thutha rĩrĩ igĩũkaga ikĩhũraga thoguo ekaimbaga etereirwo kauma mbũri na waracĩirio tene warĩire ciothe nginya cia thoguo thoguo nginya njohi yaku ndakanyua to mũnywĩra waku thoguo ndangĩkinyia mũnywĩra waku tu ũranyua gwĩ thoguo nĩ kwehererio roho wa Ngai njohi ũranyua thoguo no anyuire mwaka na we nĩ inyua rĩmwe nĩ gwĩtia ũguo rutĩte ritho gwĩtia thoguo ekĩnarĩ kwĩ wa mbũi wake wĩ Nairobi kwĩ wa ngare wake waumagarire na nĩ erĩgĩrĩire ati athoni magekira kirigo ngari haha mbere ke mini basi goke kena kirigo haha mbere no horo arekire tene uthoni wathire irare roiro leo nanyu gatheti yo yauma muiretu oragirwo gatheti yauma muhiki woragwo nyarari sairetu because you have become gold diggers. And that's what you are doing. Rohoni uthiete. Isiana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu ũthingu wa airĩtu na ũtheru hamwe na ũhoreri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ matigĩte njaga ndũrĩrĩ imarutĩte nguo menjaga na matuĩtwo njaga nĩkĩ nĩ kũreka roho wa Ngai wehere roho wa Ngai nĩ ũkontrolaga mũndũ roho wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ agiragio kinye hana roho wa Ngai nyakinyaga speed. Let me tell you, I know you are beautiful young men, I know you are strong, I know you are mighty, but let me tell you, slow the speed nĩgetha na ũngĩka hitia ndũgakorwo weka manene. Unajua mimi naendesha gari, I'm a driver, I'm a professional driver. Ndwarithĩtie ngari miaka mĩingĩ nĩ ndwarĩte matatũ nĩ ndwarithĩtie bathi nĩ ndwarithĩtie marori. I'm a good driver if I may say so. There's one thing I know, speed ĩrĩa niĩ ndwarithagia ngari nayo ingĩhĩtia njĩra no hote kũrikava gũcoka njĩra ciakwa na ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ because I don't speed. No safari rarĩ ĩngiuma Kiambu ĩrĩ tũrathi kĩa Mũmbi emisi kabara karĩa kĩharĩa Jakaranda kaira mamenye nĩ morire makoragwo nips marorete Juja. Speed ĩrĩa mathiĩte nayo kũhĩtia junk
section emwe ngari yo ithika koguo they will waste a lot of time gũcoka magomano to nĩ megũtengerete muno rĩu andũ aitũ nĩ mathire muno kwenda gũtonga ona ũtukũ ũmwe mathire kwago nĩ magĩranirie maũndũ roho wa Ngai ndarĩ ho ora nginya na ithuĩ ahunjia atukũnyita mũndũ ta ũyũ ũrarĩ ũkĩmũcoach kũnja kũgũrũ ũguo kũnja biũ agĩkĩoga ukekia akaja na ikali yao kaza kuja tembea Yesu anakuponya ruka Yesu anaponya ya mguu nyosha mdomo rudi modone aha kanithoka uga boye no tware kigathi kwa mweni ikaringo ngiri yayo karingo ngiria nitũtengerire muno nituthire muno nitwendire mbia muno nitutengerire muno oya moko makuigurira Ngai ndukanjehererie roho waku mutheru ndukanyingate nyume hari we na rĩngĩ mũndũ ndamenyaga roho kĩehera no age kũmenya kĩehera wakenya wewe roho-inĩ wakwa muno you are in my spirit orocho nĩgũtenda kũmabundithia Samson ndamenyire roho kĩehera thĩra nĩ ibuku rĩa Judges chapter 16 verse number 20 Judges 16:20 andũ arĩa me roho-inĩ mabũrũaga ũguo. May God bless you. I say may God bless you. Nasema Mungu awabariki. Dokanareka cooperate utari na roho. I'm telling you kule nje outside there things are dangerous. My son decided to come back running. Ona kegui onire kafafava ahore na dikaume harewe. Gukira kegui giki kegui gitire tha no baba ni ari tha. Koguo reke njoke na mucii. Tiga kwenda kuma roho-ini wa Ngai. Ona rĩrĩa waigua you are so down ndokasi iraga Ngai ndukeherie roho waku tondu ngamambaga gukuirigurira nigetha akoige handu we wika ako attack ngoma ndangĩkwata when you are so high taru thaa ici gutakĩrĩ mũndũ ũngĩatakwo nĩ ngoma gũkũ. We are under cover. We are under apostolic cover now. We are under apostolic cover. Ciko mwanjia mauma haha ona gũkĩrĩ umagaririo nĩ iria koragwo nacio ciatigwo harĩa ona irarora thaa aikarire taru andũ othe makĩrĩa kiru ona mũndũ ngoma ya mũcanĩri atarakiaria harĩa tondũ nĩramenya wewe gũkũ ndũngĩaria ĩgwetereire rĩ harĩa na harĩa ona ngĩcuhĩrĩire ngĩti ũguo ĩrĩ gwa makana ũkiuma ĩrĩ ngoma iria ingĩ yoyo wakwa nĩ hĩndĩ umĩte ĩcuhĩte harĩa igũrũ wakwa nĩ hĩndĩ okĩte nĩtũkona tuona na icandĩ ĩgwĩre haha ka ũgĩkinya harĩa you are the same lady the same man talking the same saying the same. Ngoma ya uiru umetigire hato gũkũ ndĩngĩingĩra ona ĩrarora ũguo ĩkarigwo nĩkĩ mathe amekaa mzee amekaa kairiu marerwo atĩa ũkiuma harĩa ingĩre na thaa kenda no ũkorwo ũrumĩte ciana ciaku no ũkorwo wĩtĩte ciana ciaku ciho mbere ya thaa 10 no ũrĩruma mũthuri mbere ya thaa 10 no ũrĩruma mũtumia tondũ you don't operate within roho wa Ngai ndore thĩinĩ wa roho wa Ngai ĩkonde tũkinyĩte ho mũndũ wa Ngai no kanjia gũthomera ingĩrĩ mũkenu mũno nĩ atirĩrĩri bũrũri 16 mweri wa 20 agĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ Delila ndũgĩcoke 19 narĩ andũ mamenye nũ nake Delila agĩkĩreka akome maru-inĩ make agĩta mũndũ agĩũka akĩmenja ciohe icio mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wake agĩgĩtĩka kũmwagithia hinya naguo hinya wake ũgĩkĩmuma agĩkĩmwĩra atĩrĩ Samson wĩ mũkore nĩ Afilisti nake agĩgĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ nguma nja ndĩribaribe tathikĩrĩria ikanitha ona kwa wahota rĩu nginyanagia hau twakinya no nyende mũndore tondũ for sure rĩngĩ ũrathoma Biblia gĩthũngũ kana gĩthwaĩri so flow is not the same tondũ rĩngĩ harerwo akĩmwĩra atĩrĩ akwĩrĩgwa thaa ũthi rĩu kwona ta ũrahenio katuhũthĩra fashion ĩmwe nĩgetha to flow you can confirm later
Oyo ne Samson. Nena mutumia wetagwo Delila. Ni umari. Guhuthira muiritu ri kuhana ndakahingo. Muiritu tangihingo kuhunjia nake ne oke. Tondu hati hega. Ndute kuhingo katu. Thank you. Thank you. Inyo ne mukuhingo. Poreni. Thino ni gukimurituhira muno. No muthamire. Good. Thank you. I love your walking. God bless you. Yeah. One Delila. Ndakuhingo. Na Delila kwao kwa Filisti niwe wale miss kwao tunataka Miss Kenya. Na thuretwo ni athuri na akavetwo ni ma judges aria mavetaga iritu aria thaka na marakinyukia. Akiheo wira na mbeca ikiamurwo gitutu gia kuriha Delila. If at all ni akarehe Samson emokuo kana muoyo ukamweni kada okasi katiriza mwoni mundu atare roho wa Ngai guthiaga tatukanai hau anaire tu athaka onao na ega na Samson ne jamba na ne yeshiria kuhikania no tondana roho wa Ngai roho atoma hituke uyu ukorwo atari to newe witwarire ngoma atoma hituke uyu to ndari Ngai-ini yajire kongatheria aciari na kwaria uru tondu ena hinya na roho wa Ngai ehe ginya choices iria urameki mutire na Ngai niki arakohereria mundu muthaka mwega agakohereria ungi muhoreri agagutigira ungi uyuirwo ni ngoma airetu mari magana maingi kiuria ni giki kuma kwao ginya Timina ahitukite thaka cigana ni tondu ndari roho wa Ngai. Mundu wina rwake ahitukaga ngui akarumwo ni mburi. Kaituka ngui hau jana itikwaririe o mburi tukaigwa ha mburi. Mundu ina rwake agaga gutemwo ni mabati na mabanga kuria atinda agituguta na kirima akainuka muci agatemwo ni nguo ya muka akihituka oguo muka uma na kinyamu nguo-ini niki wadihia na kira ni muteme muno makirora niki mucibi kia muka gitwikire na atinda mijengo na ndatemwo ni mundu weheirwo ni roho wa Ngai kuma kwa Samson ginya Timina kwa hiyo ile ahiki lakini aliwapita hakuwaona tondu ngoma ni afangite Samson ni wewe nigukuonia nyina na ithe ni mang'otha niwe niko ngathia na kwaka kuigua tondu ari na hinya ahingura mwanya roho wa Ngai ehera Samson atigirwo ki ushaba na ugaku na urume tokade yakinyuka giugo ene gutire mundu Ngai gutire kindu kiuru gukuthita mundu rume oyo no ahuri arume ari aki iyo korwo stress ginya hariwe ginya toro aririkana no ahuri andu othe sisi ari mundu rume igo ya mundu rume hiro ikirito igo ya kawaida mundu rume othe kwa na igo mwitio a mundu rume reka wongerera kaundu kangi ni Ngai nikirona mundu ta Bolt nigukorwo ino acinde andu othe athe ihenya urore ginya metu haraka maroka mahoreire ngatirini urore we arumira gikaga atia imagine ikaga kinya ni kuonia na ke muthenya roho wa Ngai eherire ahitukirwo kinya ni ihisi South Africa finally etegire we mwene aguote ni etegeka oguo akiumira agikoma agikara thia kirorera makirikia kiuga ni ndeherera mahenya maringo pride comes before fall ro shomuri ni wona tarete ya gwagwa ndo ngemwira gwagwa te ko mwendu kagwa guo ona no age kumwaririo ngona te gukugutha mwike o utu no nyita hara ndakwira Samson itamenyire for one mutumia uyu rire ingirira maisha-ini ma Samson na makiendana ithe na nyina ni maregete na kiuga ni ndingena muhiki uriko ithe makimwira akira nyina na ithe ngurirai ucio nie niwe ngwenda ni agiukire na tondu okari mahurukite nyumba ri Samson ndarona red flags ni federa dune tondu mutumia na munyita kienda kamwira darling babe
akanjira atiriri kiundu giki giaku gia kuhura andu mbara ino uhuraga ri kiaumire ku akamwira niki ndu oroguo ndathomire ngathiti-ini kamwira ya ndu nyendete ndua kamwira ruga ni ngukwira agoka ningi njira akamwira ndekire uguo ndonire movie ndu nyendete agoka ringi riu mutumia akimenya mwire kimura ukinjoha moko uguo na nga ciogothetwo nga unyite nga wogothanie ujohe moko na maguru ingihana arume ari angi wa mbere akimuhe njohi emuriu akinyita moko akioha arikia kuoha kwina andu nderira aigaga ku nyumba karumu ga thiini ahithite agathia kameta mario kou no Samson ndoi makeroka ire ni ndoha mundu nake Samson yaguthuka atuagaga ndigicio tarurigirwa burana nderira akarira maithori maria mohinga mareragwo ni atumia atumia na maithori ma comedy mema kiehana mangi ma comedy gicunjĩ kia 99 gaturumo 1 gaturumo 9 gia atumia ni comedians including mami akarira maithori makomwira darling ndunyendete nona uria wanjika kamura pole pole nona rucio after lunch ero ngakumburira uhoro wo agoka akamwira ungi Johana munyororo nyororo riu tigana ndigi nyororo mahana arume ari angi agacoka agoka akamwira Samson afilisti agokira agatua akeribariba uguo akabanga karugama guo nja akamaga kamwira nona ndukujirita ndungitua nona nayo no watua kiuria kia mbere Samson yagirie kwiyuria ajoha etaga acio niki good atendare na roho ni athiete niki atarakura na red flags na nikio ndirakurire mundu ngikoya rohio akugereke oinamirire rohitukia kwire sorry tuketikire sorry iyo murekere no thie pio no agakuraga ucio no agakura mutumia angigutesti na thumu ngai aguteithia kwaga kuria muthenya ucio no menye ciuma na thumu thama kou waingatwo kanitha uke guku I have a friend of mine na ndĩraugĩra guo TV-inĩ aratũire hegwa gatata kama kiure cai-inĩ nĩ mũka finally higo ciake ciaringire ciarĩ ta mũnyaka nĩ gũkorwo America would have been dead na igwa macini-inĩ nginya mageterera hitho of that higo ya mũthemba ũcio no nĩonaga mũka nĩ mũrogi no tondũ roho ndarĩ ho you are not noticing the danger na ngĩ nĩ gwĩtigĩra kanitha na iremba ici kaba ũragĩrwo kũu ndini ndĩkona nĩ ũrakĩrutire kana nĩ ũrathamire na to nginya ũkĩrute no ũthiĩ kũngĩona kĩo ona no ũke gũkora ningĩ gĩthi gwakwa rino these people knows ndĩmera no ndĩkĩohe anytime ndĩmwĩraga ũguo no nĩ ũrona we nĩ ũrona ona relationship ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ndorokasi mũndũ ekũhikĩtie no arakũhũra no roho ndarakuonia ũyũ akirie gũkũraga tira mũndũ ũragagwo nĩ mũndũ mũthenya wa mbere nĩ akoragwo akũgeretie kerĩ gatatũ no roho waku ndoro tondũ nĩ wehereirwo you can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel. You can't sense, you can't feel at the oil. And we're going to call you to do Joha eta Filistia, come take a make a moka makame. E come ta moka maruge. E come ta moka mare. Moka meketia. Ate? Na finally, agasha kwa hagwa karugiro no mama ucio. Na akarea na akanywa. Ano atumia ara turathoma ngathĩti-inĩ muthuri na arakũra kaingĩ nyina ng'ani nĩ ndĩkũra andũ ngehera hau ndũgatunywo gĩtambaya kĩa Dibora finally tutakusoma kwa news tutakusoma tu kwa news no roho wa Ngai hatarĩ thĩinĩ waku wa kũmenya ĩno nĩ ngoma roho wa Ngai ehera you are gone you say yes ũrĩtĩkaga every call waigua mũgambo ũrĩa wotherete no ũgetĩka tondu mundu hero ni roho Ngai agega mukoroko ithu ndu agukoro gwitu tutiare cabaci cionekaga ndithemba tata Ruthu acera gwitu riu tata ngiokire ndamenya mami ne kuruga cabaci na ni hindi iyo gutinda area iyo ndi thiini wa roho wa cabaci
Ndikehera hakuhe na mami u ndire nyumba to nigukumwo de diricaini ogwo murango-ini mami angehetia ete Njeri witu uge Njeri ni ndetekaga ngoka kera ndeta Njeri ngoiguite tari ni no ni mwite kimwite kira gike ni kia mukoro mundu mukoro kundari kundu guretanwo atatonyaga tua niwe gwititwo hari utigano wa gukoroka na gwathika to gutare cabaci ndiateng'eraga ogwo njititwo ni mwene ningetirwo na matatu ngirite hari utigano wa mukoroko na gwathika ngwiraga tondu ithu gwitu ni kwari rugio ndiwe mami arutite kwa thungu kuria marutagira thungu wira rwari rutungu muno ogwo ana rwathi rukaga itura muno kuria ara mahandaga ngano mangihotire kuruga cabaci riu wira wakwa to ni ndari munini tu tungi twari tunini muno wira wakwa ari kumenya rwathi kwao mahe rugio ogwo ngaya thabari rugikinya ogwo ndaruhe like 5 minutes makaigwa hodi ndaramona rugio adire mutume ni mundu wathiki wa mukoroko wathiki na winyihia uria wi thutini ya cabaci ona andu mareyukithia hari wi ogwo kura na thuti na wendo urana last na wendo Turaikoroke ta hende mogo na muthuri murata wakwa muthuri wa kiama turona andu manyitani togo ciande njira ya bypass ni kundu gwa kunyitanira kiande no muguthwo ni nduthi tunyitite muhiki uguo muthuri ucio ndamuria atiriri ndoria muthuri ucio uyu ni wendo kana bia aranjira ni tumorie turaciro ngari turarugama muthuri ucio aramoria muriega gikuyu uyu ni wendo kana bia muhiki arauga ni yake na cheni tuacheni mabio niki kiratubire mundu mega kwaria ni muhiki thutha wa kuona ni mwato wake turatego ari acuririe roho wa Ngai ehera kira gitikogo ni mukoro wa witumaga kundu tegutumitwo riu ndakiingira kuria ndaingiraga ri ndetia rugio na no hindi rwa kinya rwina ndagika ta 8 ngero ui tutingikune thaa ici ni ndi twanjia kuruga no wetereire hindo hena ta igere ha ni ngugieterera ogwo ni to nginya ngekirio njeterere ndi busy kanua hau ndiago ciakwa ici ndiago ici rugio rugikarekererio no kwaria madiuma moto ona mami ndoi ndi kuu kwa rugio ona ndire mutume ni mundu ni thuti ya cabaci ya numereri yako roho wa Ngai ungiehera utongoragio ni feelings emotions na thuti na gutire handu tangiuga ye Samson ndaramenya no ni thu nyumba tondu akiraga keribariba roho wa Ngai ari iguru riake wa bara thomera hau twendire agikimwira atiri akimwira atia Samson we mukore ni Afilisti nake agigiukira toro akiuga atiri nguma nja ndĩribaribe riu ndarira ehaha eroreire tondu rita ria muico kairitu gaka nikahapenire gwika undu wa mwanya kumukomia ciero-ini amukomia ciero-ini na niamuhete kindu akario akimuthathaya akimwiraga reke umuthi nyone wendo waku na ngatinie mutumia waku uhenagia niki hihoro uri wa mariu ndia nginya Samson akometa hu akimwira nona ciohe ici ciakwa imutwe cia njuiri kou nikuo hinya wakwa uhithitwo riria umbũrire hitho ya Ngai kawega ka Ngai karia gatigaire to maundu ni meri kuingatwo umehe Ngai na kuhererio roho riu Ngai akiehera biũ nginya we mwene Samson agitigwo wika mutumia uria agita mundu amwenje akimuoha moko agicoka agita kinyuthi akirengo ikundo ciothe mugwanja ka agitigwo Jordan agicoka akimunyita akimwira Samson Afilisti aya Samson nake haria komete akiuga atia nduthome akiuga atiri nguma nja ndĩribaribe o ta ũrĩa njĩkaga mahinda marĩa mangĩ no rĩrĩ ndamenyete atĩ Jehova nĩamwehereire ndamenyete Jehova nĩathire no augire ngũrũga nja ndĩribaribe nduange mĩkanda njĩke o ta ũrĩa njĩkaga we wĩ haha
Ni uria wikaga ukona mbia. Jehova riria kehera ukauga nguthio uria thiaga. Njeke uria njikaga. Na hindi ukarara thiini. Muthenya ucio ukarara thiini. Tondu agakorwo eherete. Muthenya ucio kanyitwo hatari gitumi. Ukerorori yaku ni akinya pavement. Ukero ngari yanyu ndereba uma muriu na inyuothe ni muingirire. Mukandikirwo ni mukuingirite ngari na andu excess inyuothe thiini. Roho wa Ngai ehera. Wikaga uria wikaga. Ndamuhunjiria uhoro wa mundu wetagwo Hamani. Hamani ndari kindu ekire tiga kunyita Esther maguru. Na niguo mutugo wa Yahudi. Kunyita muthamaki mundu anja maguru umuthaithie ukiriraga. Niguo wari mutugo. Riria akomire akinyita Esther maguru. Nake muthamaki akiingira. Akimura uguo ni ukurunda nginya muka wakwa ndi haha. Wega wa Ngai wa kweherera umenagwo ni gutheka. Kuri utuiro endeirwo. Na niguo kunyomba gatheka gukimuthiria kuya. Eheria magego mahana ma digiri. Na kwendete ni gutheka. Bere akwandikira message I love your smile. O smile oyo ni ukarumo. Hera ta nguru yo theka ta kirimo. O kiri ore ndeirwo. Nikio rumaga na kio. Bere arakoragwo rothiaga wega ati no uri ucugaga uguo. Tikena uguo thiaga uguo. Uguo ucugaga ugithi. O muthuri ucio no agakura maguru maku meri ni mocoto. Mary. No rakinyukia ta kiugo. Wega wa Ngai wehera. Hendio niguo muthiro ukoraga mundu. Na kiria gatuirie Daudi ni kiu. Baba ndukanyingate hariwe na ndukanjehererie roho waku. Tondu icio ciehera ona aria makoraga you are smart, they'll be against you. They will be Hamani ndarudwekitwo tekagwo. Ona kona mundu ungi warihwo angianyitite mutumia ucio maguru. But neema imeondoka. Neema ikiondoka, you'll be accused for what you are loved for. No nyita kigo keu as a parting shot. You'll be hated for what you were loved for. Okarumona kira your strength. Ogo kirirwo na keu gyaku kiega. Tondu glory yehera, oi tutoirio ni riri. Ngai angigutunya riri ohana nya muire irugana guku iguru. Utiganu witu na nugo na ngema. Nigukorwo ithio Ngai atuhete riri ohana wake. Otherwise angehera tukihana uguo. Oria kire Nebukadneza amutunyariri wake cokire githaka ta baboon ta gorilla. Otoirio ni Ngai angeheria roho wake ukubihave ta nyamo. Nikio kira tumona muthuri mugima agikoma na kana gake ka miaka 2. Mashira mathoni hari rurire ruito rwa rume. Tondu arora mwana ucio guo riri wa Ngai utariho. One mutumia miaka 70. Na mwana wa miaka 2. Na goko shagi ni kunyogo jo ifango. Mutumia thia rowe na mwana. Kana thie buruguto ta njege ta nyaga hire. Orio nikio tengerete guo nyina na umi akauga ehe ndatiga mwana nyumba na ithekuo ti ngome ekuo. Ti shaitani ekuo ithekuo. Ndatiga mwana nyumba na baba wekuo. Tondu riri wa Ngai wehera nginya iria itariagwo nicio icama muno. Ndenda kumuraka undu mandiko maugaga mundu muhotu nginya kindu kiroro agitaga gicama. No mundu muhotu nginya oke ni aunyiraga. Ndamwathiriria kuhuna. Ndamwathiriria fothi. Negatha nginya indo inginyo mwacio na mukanyira gwa ni okay but I'm good. Ndakora mundu muhotu nginya kindu kirora ugaga gicama nake muhonu nginya okay. Come okay, thank you. Na ni okay kuga ni okay. Niki to ni muhonu. Ngai ara muhoni ada. Negatha mutikagurwo na okay. Mutikagurwo na idodoro. Mukionaga ta icama. Atumia ere Samaria. Roho wa Ngai wehera iguru riao. Marorire kana oguo makiona kahana gakoima tari gaturume. Makirana wakiarie. Turi kana gaka. Haka ni turi. Neguo mwari wa baba. Thomaga Bible. Makiguthukira kana. Makirana twana yore na kahiri. Togire turi etwe. Kiuga tondu kwina ng'aragu tutikuria tweri muthenya umwe. Ni turi gaku. Gathira wega twatura mutweri. Na thufu twanina ri. Ningi twaguthukire kau. Gaku. Ndenda urore atumia eri Geneva. Uikaire the handu na mutumia Pastor Murithi mwetereire kana kahe. Atona mutiro ya thimu. Ageni matikamenye. Mwekana keriko. Mutumia na ruo rwa mwana royo na mutumia. Ta imagine your son eriko. Ngoma kinyagia mundu hau roho wa Ngai yehera. Roho wa Ngai yehera, you can eat your own son. Nikio kira tumatumia agitio. Tama mito ha mama muthoni. Ko mutumia wa gitio to tuhete gitio. Oyete kama unataka kana thoma Bible.
tene kwa koragwo na koriu tondu itho muthoni arathi atindikitwo ni matukuri riu gaka gakanyitirira mwaro matiguconoka. Have you not seen that? Ciamani nduonete uguo maundu maria Jeremia arathite ni makarehe kirumi tondu ugire tiriri riria ciana cia ihe ikona nyina iraero na rindi muri tugo kaingi iraero ni haha niho nyameo niyo itagwo iraero ino ndiagire kuonwo ni muruguo kana mundu arikaria muruguo kuu ni kumwonia njaga no ngenda gitari naruo na tiraero inyu muramonia nginya ithuiro roho wa Ngai ehera roho wa Ngai ehera. Delila is the winner. No roho wa Ngai eho Delila will have headache. Mwaka uyu murohe Delila anyu headache. Mwaka uyu mundu wothe wi hawe na Delila arohe Delila headache, arohe Delila stress. Delila ni agie na stress tondu kiu endaga kumenya ndekumenya tondu roho wa Ngai ari iguru riakwa na ni anjitireirie maguta mutwe. Wagwo Delila wakwa roho wothe wa Delila unginyagira kenda kumenya the secret this year Delila will have headache. Pastor James yakoi hamwe nani ugo uguo atia Delila atapatwa na wakati mgumu. Amen. Kwa Kiswahili sanifu Delila atapatwa na wakati. Ndirenda gukwira Samson ataumburiire Delila had headache. Neguo sa Delila had stress. Delila had a hard time. Nginya riria huthirio wira Petiko mwaka huu tupatie Delila headache. Wacha umwe na kichwa tonde kumenya tondu roho wa Ngai eguikara na ithui. Jehova ndegutwehereria roho na toikara na roho tukurutera guthakira Delila tukamwira nona koguru tukamwira nona koguru hinya wakwa Delila ikira koguru kumwe gambuti gukungikira tukiarafa akaruta wira worimu woguru kiro cio kamwira Delila ikogwe nona tai ciakwa ciothe ta njoha moko coketi na thutha nguhana andu aria angi akoha nginya Delila ano ni kamwira thiu twero thigi nona thigi ta thiu kan migwa yakai abandita roho igirira iguru Delila ni anogithio no ekonogithio ni mundu wi thiini wa roho wa Ngai. Oya moko rekera Jehova ndukana jehererie roho waku na ndukanyingate nyume hariwe. Appreciate my sister. Samson yakibuthoka ageka dabura kadabura ona gukira ni arahota ai kwa kogwe kegwe ne gutamwo ni ndigi roho wa Ngai eherire ta imagine akuirwo ta thungura ni uru wathi kundu kaheo thungura kana nyau mamu na nyau yako heano rekuago ekuona gakoto ni uguo nyau yako heano kana gathungura ta imagine Samson akuirwo uguo hindi yo muka uyu atuiretaga ndia hau thutha magikinya kwa akorire Delila athondekairwo guard of honor sherehe ya ku receive Delila back. Can I tell you something? Shaitan is very patient no agweterera miaka ena na no ehothe to Delila gutiro ndwekagwo mutumia wa mundu atekagwo no ti muhiku ngoro-ini ti muhiku ni wirari na nekaga duties ciothe cia tumi. Shaitan is very patient. Shaitan no agweterera miaka etano nginya muthenya roho wa Ngai akehera one day tondu eho madangi kuhota. Shaitan no ngamba kambe gwaku ona ngikwarira oriri roho wa Ngai iguru riaku ndagagutoria eguturetagirira one day. Toriana ketwa kire kaundu practical kaibaga ona tumite kaibaga tutira keguo guo twena na ketwa koraga no yuthi tukioya mbembe tugikira shufa practically tugikira shufa tukimiganja ngoko yarora gogwe kona ino mbembe igathiruruka nino igathigo kanyaga kanya shufa kang igathiruka muno ungi igakanya kang ndiakinyerire until twaitire mbembe yothe nero ngoko yarire na kei to hego maira kuguthiururuka ni arakuona na maundu maku ni arona mucie waku ciana ciaku no ndangikanya tondu you are under the cover of the Holy Spirit. You are under the cover ya roho wa Ngai. Hata weza came to assure you ukiraga kiroko na igwa way down na igwa tutangithi kanitha na igwa tukithoma Bible ndukienda kuigua ndu oyaga muko tukira Ngai ni hana oguo mwiri wakwa ni uritwo ni hinya ona ngoro ni thuthiku no ndukanjehererie roho waku mutheru. Heda we murakaru pio ni uria hingitwo ni mundu mbere uhingure kanua waria in anger kajehererie roho waku mutheru koja nyua hujia
tondu ngiari we murakaru maguta maria uitire irio ni kirumi sakas wicirie keri before tondu muthenya ni uroka uria we utatungataga Ngai kwi maundu magathira na mathire permanently no roho Ngai iguru riaku you are good to go roho Ngai iguru riaku you are good to go atomo mayoro na roho Ngai matiorire ruhiu thomaga horo waria o mutu mwakuire ngamaka tetabe turwerire aria mamunyitire excuse me tutira negotiate kana ngwambo kana ndikwambo turaririria mwambire mutikanyambe uria mwambire mwathi wakwa nitamenya ai kosi uyo kiri horo munene mundu tane roho Ngai ngameraga mutikanyambe tu ona kabada muikie kindu no mwemeri ni hetha makindira surprise kundu na igire huo ndo muongerera na ikinya matatu no Erin wa roho Ngai amarira murenda atia kunyamba no ndo wa Kristo reke tuiguanira undu umwe o mutikanyambe uria mwambire no issue ti kwambo kamorio kwendo atia mwambire arongie nyina maniai Petro abirwo ini tondu amerire tutingeiganana na mwathi wakwa cho mundu thini wa roho wa Ngai otari roho wa Ngai ndungi let me tell you no na kinya mihothere mundu tari na roho gukimenya na murutire ngemwiraga o handu he roho waho na ndiramuhunjirie hindi ingi o kundu kwi roho waguo roho koragwo kirabu titoro ko guku uroko guku tiguo wi kirabu tondu he kiria kiriaga andu maikiraga mesoba o uguo magetha giti oreire akira heto tuikara muthuri ikara haria kona maikara thi athuriaga na mararia moko memetha iguru riu no aigua riu no retoro itigu na gathimu ya ona ngani ona uyu ni mirugera ria twi hake hai muthuri auria hello twiriri twi haha kejuke magetia kanyua ya mbere magethi ukinya tatu ndungiuga ni aria how old are you Hedo makaje komenya nginya nyimbo rukiga mboguo na tengerete iyo nyimbo kaijoke iyo nyimbo DJ rudisha tena agikinya ya gatano akairo ni roho wa giving anointing of giving how no warokoga hana muhikiro adra ni aneo igini ayo mwelo wina masizio menao oya wina thenya ni aneo kirara nywa ero ni ha ginya wito cirare hakorio uroranywa kindu geita nyongima ona thuri ale ocio emocio tothomana ke munenya aikurukiirwo roho wa giving kira gitumaga nyumo age kuruta ni tondu roho wa Ngai ndari akuria oria okire no guo ri wikaire o andu makiugereria ndungiugererio takiri urario athuri maigana wa Kenya na kamagondo menda indo ciao matikoragwo na thoni anymore marikia kuingira roho-ino wa kurio ona ndira kumenya no akora kirabu aigumera stage ndira kumenya muiki ucio no wao okaganyithite haha ogwo thirurukitie gima una kene oma muno ni toti muriu ni tondu ti muri kone muriu na niyo kirefira toti muriu uyu uromukore muriu wone kuhutha na kuregera ciega na kuregera gikiri kyo gatoma praise team itu tore na stress imba rukia bwana twende chini kiravu matieragwo roho ria wiho nio metwaraga nginya athuri umonaga haha uguo athuri wewe athuri asante hata mundu ramura ta ikuruka oka kanitha to mutiri are ukinya ni roho muikai agio murarete asofi murigo niki kimagiaga kama uthe na wake niki you are not drunk orio no tondu ni maregire kurio ni Ngai ni roho wa Ngai roho cio mwaregire kumuria nikio kigoko na kire murio no wa Kenya gitika mutungata to mugitoirie na ngaragu to mutire mwario nikira kiumaga ku nikio gutare harambe ya gwaka kirabu mundu akage wika wiki gutire harambe te kirabu kirako handu hakuna harambe no kanitha no tha istokite harambe nyanya na tutigaire ingi 79
sincerely kile ni kiorotu ya kanitha totura tuthaithanaga tondu andu ti ariu ikai arambe muone na ile twaneka haha wone ni amarutaga muno ono kinya be okyo aine rwimbo mathani agoso aitana ruta kila nyuma na kionge yorogoso ngamba kuina rwimbo rumwe tu rukenagia ngoro yakwa rukoretwo rukindindika guoko kwa Jehova kwi wira-ini aine ahuthira ndagika 7 na cia oira 8 ndagika 13 acoke uge ani mukiura bururi Yohana riu ari na rithu witu kiuru no kibungo atunengere 8,000 hacoka hagokira mundu ngimuriu o murata witu wacomoka haha ona egwetereria mathaa ma kuruta makinye haha metagirira haha ni matiuka guku matiuka service makoha Africana ni makenyo metere thaa ya kuruta kinye makarumanira haha hothe manungite kaundu ukona mwarugama haha nginya ni aratuguga bishop ni ndikwaria muno muri andu agai ni ndikwaria muno ndikwaria muno mundu ajeri ciaku kuga mundu ajeri arehe 30 Rairadi athekana kanyama kama wagoka sakone 15 na cia duta wakwa 70 wa Kenya ona ndikugeithania ndu na muri ona ndikugeithania azo kama huko igana hedi ore maini ndare araria konge kaga my wife sent me with 20 and I get 50 okaigwa ore maini auga nie de murata wa kanitho I love a bishop de monoku mutumia akono monoku yes my wife is a convertee ni de monoku no ni yendete Ngai totigo ikara muno he handu turathi ti handu ni hau maracoka agacoka mugo akaruta magana gakurubu kare fi mugwanja na girlfriend ciao magatigira kanitha 100,000 magacoka kunyua kanitha uyu wothe andu 3,000 makaruta 100 ria 30 makeinaga Jesus saka tekirwa thombe no tekirwa thombe ha katane tukofia tatu manasi mukohererwo guku tatu ma sister no thina ni kwaga kuri mugacoka wa Kenya reke nguoni kanitha wothe na ni andu a Ngai magacoka makoya moko makiro ni pastor nturathime ya thuri ariku muhunjia kauga atia Ngai amahe kindu na go kanitha kamera rathi kirathimo gya kanitha githiaga ku haha nja Afrika ninyo mwana yana yathie kama kisi thino gagitura tondu ndore mekoguo matari mathabu maratara maria ona onge makoro matanyuite matiheanaga uguo ruwe thina waku urutire 50 bob na wena ngirigiri muhuko tondu nduma muriu aya moko iguru ira Ngai ndukana njehererie roho waku ongerera mwirereke ngorwo nditwo ni roho cio tondu guo niguo Paulo augire rioi ni roho wa Ngai muko muri ari pio to whatever you are doing when you are drunk Ibrahim ariyo ni witikio akirio pio anyitira murio karuta igongona muriu muno maundu mangi ndungika wicoba kunyita mono koraga wari muriu no aritwo ni witikio na roho wa Ngai aritwo ni roho wa iguru riake akioya mwana akiaga gwika mathabu aria matikaga mathabu aca kiaga gwika mathabu mwana wa mumwe kiaga gwika mathabu mwana wa kiraniro aritwo ni Ngai aritwo ni wendo aritwo ni irekaniro akiambata kirima wendo wakinyania na Ngai hau Yesu muhonoku no roho wa Ngai ndari iguru riaku to no nginya wikire ciringi igana mathabu ta 50 ona ikona hende ya muhothi mundu ikaire oguo ucirage tumumu na maciringi arathwa mukungukungu agathwa oguo kaigo kau ni gaka kuga nginya aruma kibaki ona kera tutukanirie bia ri mundu arakora na gakuvuri agako ukibakiri kava ri hari kia makona mundu akimenyaga narua kiu ekaga kigariria kene kirisika na Ngai isima Ngai gofoso kuruta kire itarenda agacithwo wanginya kage guo hari nyitira gakomi kona ke noguo hitawandigu hota oh I surrender na wathuri kageria guko hakorora kageria nginya guciikwa guigwe 50 atindike kaigwa ta yo momeyo ni ngiri angihiti uguo arore akore aruta ngiri na ne yagwa ona no na arora kiondo kiu akamena guoko kunginya ndangire naku ura kwa mweka uru ni kwaga kuri
nĩ kwaga kũrĩo. Ngai arotũma mũrĩo nĩ roho wake. Ecclesiastes chapter 12 nĩho ngũrĩkĩria njikare thĩ kana ndeke mũinũke. Ndĩna ndagĩka 6 cia kũrĩkia. Tungatai Ngai mũtarĩ na mathabu mũramwĩkĩra. Finally Ngai nĩwe ũkarigia gũkũ. Tũradiscussaga off mic na man Simon ũhoro wa thĩ ĩno atĩ Ngai nĩagakinya handũ. Give me a paper. Just a paper. Whether used or not. Good. Teniagakinya handũ anyite thĩ ĩno amĩkũnje ta irũa ũguo. Ũguo ũrĩa irũa rĩkũnjagwo. Mũtungatĩri arĩkũnja ũguo. Akũnja ũguo. To gũtirĩ mũndũ aratũmĩra thĩ ate horo ũcio thire. Na rĩo igũrũ arĩ thuthe ũguo rĩagwo. Mũthuri ũcio agĩrĩirwo gwĩtigĩrwo. Mũthuri ũcio nĩ mũtongu. Mũthuri ũcio agĩrĩirwo ũgĩthiĩ mbere yake ũkainaina. Mũthuri ũcio ndagĩrĩirwo gũthimĩrwo indo. Hatirĩ kĩndũ ũngĩmũhe. Mũndũ ũcio nĩ mũtongu mũno. Mũndũ ũcio thito yake ndĩrĩathira mĩoyo. Mũtumia wothe ũrenda kana thaa ici kwĩ muoyo wakwa wĩ handũ. Bata no wĩke ũrĩa gwĩkagwo nake agekĩre muoyo. Na thito ĩrĩa ĩ mĩoyo gũtirĩ mũndũ ũngĩtua rute tũmĩoyo tũu. Tũkorwo tũigĩtwo kũu twetereire mũndũ ũrenda kana. Weka ũrĩa gwĩkagwo nĩ andũ a thĩ yothe, weka kahe muoyo. Mũthuri mũtongu mĩoyo ĩire kĩ-go down kĩa mĩoyo. Ngoro cikũrĩa igĩte. Meciria to matiũmbagwo nĩ mũndũ. Ini ati ũraria ũhoro wakĩo. Mũthuri ũcio wagĩrĩirwo kũmwĩra tureke twendane. Ke tũiguane baba. No ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũnyingate harĩ we. Njitũrũra na mũthobi. Ũnjerũhia nĩ ngũthera. Ndaithia there gũkĩra theruji. Njĩtĩkĩrĩkage nĩ we. Njĩtĩkĩrĩkage harĩ we. Reke roho waku ikare harĩ ni. Tondũ ti itherũ ndĩ mwĩhia na nĩwe njĩhĩtie we. Kwanjara mũrega mũno Daudi nĩwe njĩhĩtie. Ngeka maũndũ marĩa we ũthũire nĩ mũnjikĩte. Nĩ mau nĩ mũkoretwo ngĩka. No rĩu wĩka ũguo ĩ. Maũndũ mau nĩtũkũndiru nawe. Tigana maũndũ ma uria no tigana na mũka. We wambe ũndekere kwaga kũnyingata harĩ we na roho ndũkeherie. Rĩu ũndigĩire icio ciarĩ atĩ twĩ nawe na ndĩ na roho rĩ. Mau mangĩ nĩtũkũha. Tũkũhandũ. Nginya Ngai agĩkinya handũ akĩrora Daudi akiuga ũyũ nĩ mũndũ wa ngoro yakwa. A man after my own heart. Inyuĩ mũtiririkanaga hau. Ũrenda kũhũthĩra ũthaka waku kwa Ngai. Onete thaka cigana. Wenda kũhũthĩra icoka ciaku kwa Ngai. Onete cigana. Itonga. Ameona matajiri wangapi? Na mokaga magakũra. Niwe niĩ makĩte na niĩ mwene tiga andũ arĩa angĩ niĩ mwene. Ũkĩarora na gĩcicuku karigwo kana nĩwe. Ũgacoka ũgacemania na andũ angĩ metagwo alarmist ahuhia tũrumbeta. Rĩu ingĩaga kwenja ndaru hana TDJs. Ndaru ciothe nĩ white. Ndarogo ndarigwo Ngai nini? Mwathani wa muoyo buĩ. Ngai. Na kesa mũndũ gũtũma nĩ Simon nĩ mũndũ mũru nĩ alarmist aranjĩra nĩ Jehova wanjia gũgũtharia. Ndamũrwo ndũ yumi nĩ gũtharia. Aranjĩra nĩ mũndũ anjia gũkũra nĩ koragwo kũrarĩ na riri rĩu riri kwanjia kwehe. Nĩgetha ũthiĩ ikũrũkĩtwo tonya ithandũkũ. Utonye mbĩrĩra ũgana rwaku rũthire. Atĩrĩrĩ kũngĩgĩkinya nĩ ũguo rĩ ndũgĩthomera Ecclesiastes. Kũngĩgĩkinya nĩ ũguo gũthiaga kosi. Kaĩ rĩrĩa tũrarĩ na inyuĩ tũkĩambia kanitha twahana wao. Ona we ũtakĩhana ũguo. Tũtiarĩ na mbia no twarĩ na riri twarĩ yanga. Rĩu tarora chairman buĩ nĩ ta gĩthũkũ. Na Ngai nĩwe ũrangwatirie. Ndarora atumia haha mararĩire tu mũthenya ũngĩ. Grace wasa. Rĩu nĩ itumia atĩ kinya Ngai matige hanini aya na seneta manjie kũrĩa mbia cia kũrũ. Kũgĩraga 2,000 o mweri. Wĩikaire thĩra cira nĩ ũguo gũtũra. Come on. Era Ngai ndũkanjehereria roho waku ngũrutĩre wĩra. Moira wa matukũ maya moke. Ndothome mũndũ wa Ngai. Koheretho 12 mũhari wa 1. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi. Tanyitai hau to tũgũthiĩ na rua. Ririkanaga ũrĩa mũkũmbi. Look at me everybody.
ririkanaga uria mukumbi matuko maku monyinyi matuko maku monyinyi ririkana uria mukumbi riu urahota kuina riu ukihota kuruga nikiorerwo kenagira Ngai mukumbi matuko maku monini koguo inyuĩ nĩ mũrutĩire Ngai wĩra. You have done it good. Njoki, congratulations. Onini wanyu nĩ mwatungata Ngai naguo, mumerukia Mungu, mumedansia Mungu mchana na usiku. Practice Friday, Saturday, when hindi ĩno wĩna hinya tungata Ngai matuko na magoko ya kũgũrũ guo uge mbukoregeire igũrũ. Kuhangira gikombe gĩkĩ kĩrĩa gĩtagwo kwamuka gĩkĩ ugatwarwo Kenyatta wikaire o ũguo ugategũrwo. Tungata Ngai mascot Njoro Dan tungata Ngai niwe watige mũriũ mũhikanie tũgĩkuona mwaka ũngĩ ndũhana ũũ nĩ kũhũthĩrwo ũũru haku. Na gwetagio bia kiroko ta gwethukuma uma uriri kiroko tinengera mere mairia na muraire nake ndunarihwo. Ai Ngai waro metuiguagire itha Ngai waro meiguagira ro metha tarawini ira ndinauma nyumba gwakwa ndiraumire hanina ndiraka afisi na ndiracoka utuko ndaire kwa Inoro ndoka ndakoma kiroko ndero ngari ndire maguta ndihirwo ku ukwaga kuhohoreka niki u akudani ndakuri utige ogere kuigua we mahikania uria wa Kenya uria chairman uria hokaga uria kosi uria wa hairandi hare akia thuri makiaga gwiciria makua makiona news arorete mohoro ugu aikara ugu mama mukorage cira no ngakona accident akarora TV akarora muthe akarora TV kamuria kareke wona hatire athire kenagira Ngai mukombirire we moni kai hatane na andu marajokeria kenera Ngai mukombirire muira wa matuko maoru we nduthome ringi ririkanaga uria mukumbi matuko maku maunyinyi muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe o iria ukoiga atiri hau horo wayo ri kai ndikenaga tanyita hau muira wa matuko maoru moke ona miaka ikuhiririe iria ukaugaga hau horo wayo ri kai ndikenaga ona riua na utheri na mweri ona njata itanahorio nduma mweri na njata itana yani hindi ria ugakorwo ati ndukenagio ni riua wauma nja riu ni kaine ria nene hai wauma haha guo kuona utheri nengereria macicio matuko mau ni maroka maria nginya riua na mweri na njata igako stress urauma aja wana njata kauga no ramurika matuko mau ni maroka were atiga kohoreka kerwo wera gococo ni Mungu gukasi ya mtu kuna mtu akumulika ni Mungu na mweri haria tatia haria tatia wera go ne mweri guka ne mweri ate oi tacokera hau ringi kenagira uria mukombi matuko maku maunyinyi muira wa matuko mauru moke muira wa matuko meke atia moke wa muthoni witu mauru moke riria kuri oretwaraga ugathaithaga mundu agutware ngari yaku ije itho wa muthoni ndungimi drive no weterire kinya kimwana kiria gitu kiriuma ikeno ciakio kana mihango yakio oke agutware handu kimu matuko mau ni maroka nganga riu wina hinya uretwara na ugacoka tungatira Ngai
inegene no rio piuko we muriu ti wa njohi muriu wa witikio ria witikitie na tutige kuninana na kuriana muira wa ugetigira mweri tuthina mbere na kika ona riũa na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira o muthenya ũrĩa aikaria a nyũmba makainaina rĩrĩa aikaria a nyũmba makainaina ana makarau meinamie na thĩ notige rĩrĩa nginya andũ aku a wĩra makainaina mona nĩwe ũrĩa maroi rĩrĩa aikaria a nyũmba makainaina na arĩa magwĩtigĩrĩte makuona maconoke nĩ ũrĩa ũhana nao athii matige gucoka guthie athii matige gucoka guthia ni undu ni anyinyi acio ni arata rĩrĩa arata magakweherera na mutige gucoka guikaraga thĩ nao handũ guthia indo kana gukenanĩra ni amu ugakorwo tigairie o anini ugakorwo tigairie na nĩ kĩarĩ wega ndore mena atumia mena mĩtwe mĩega metikire gũkũranĩra nao na thayũ atumia arĩa mena thuriega wĩtĩkire gũkũranĩra na mũthuri waku na thayũ tondũ kũhĩndĩ athĩi magakorwo marĩ thiĩ na mbere ndiĩ no ahinja onao arĩa macuthagĩrĩria na ndirica matumanĩrwo nĩ nduma arĩa macuthagĩrĩria na ndirica kũhĩndĩ makamaka makororeire haha makarora makona tarĩ gacũcũ makauga ngai acio macuthagĩrĩria makauga ngai ũcio nĩwe ndino ngai ai ndangĩtobora kwĩ matuko marĩa acũthĩrĩria makainaina kũhĩndĩ acũthĩrĩria magakũrora mamake tondũ ũguo tiguo makũĩ matuko ma ũru makinya acũthĩrĩria nĩ makamaka magũcũthĩrĩria ngaikũrũka onayo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ĩhingwo mĩrango ya gũkinya barabara-inĩ ndakĩmwĩra nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya ũtakeruta nyũmba mĩrango ya hingire hĩndĩ ĩyo nginya let me tell you reke ndĩmũhunjagĩrie oikaire thĩ nyũmba mũrango wa gamba kauga nĩ manjũraga na nĩ mũrango kenjũragei na nĩ rũhuho hĩndĩ wakorwo ũgĩtigĩra gĩkuo tu nginya ngari na nĩ yakĩhĩkia mwarĩ guo yarũgama nja waigua vrum kauga nĩ mangĩra oĩ nĩ araika kũhĩndĩ mĩrango ya gũkinya bara ĩkahingwo na gũkũ mũthiaga anga mũthĩ ndũgũka kanitha tondũ gũthiaga ngaro irũkũ anga gũthiaga thĩkaha ũgũthiaga mũkawa ũrĩkũ wĩna ndĩti kũ kũhĩndĩ mĩrango ĩyo ĩkahingwo na mĩkawa ĩyo ndĩgakorwo ĩ mĩthamu Bruce Spring ĩgakorwo ho Blue Post ĩgakorwo ho Carnival ĩgakorwo ho no mĩrango yaku ya gũthiĩ ĩgakorwo ĩ mĩhinge tondũ wathiĩ kuo no ũhũrirwo wagĩra kĩ tondũ wakinya watho wa mbere kwamba kuga ina ndaihorio haria ngai nĩ matũ waigua bu nĩ ũkũgũrũka haria kĩragia ciana mũndũ arire kũ ndaihorio gacũcũ karehete thina kinya gaikagie mĩkwanjũkĩra hu nyinũkia kana-inĩ horia inanda icio mĩrango ĩmĩho no thaa ici nginya matatũ ĩtarĩ kĩnanda ndũngĩingĩra ĩtagĩrĩra ũguo hiyo haina ngoma cha iende ĩkĩgoka ũkaigua hata hiyo ukaigua boom ukaigua haijajaza acha iende ukiweke matatu kege no please wacha tugojee Kilbaf ndio inakuanga noma tena ikara stage mathaa matatu wetereire kugamba boom oigire matuko nĩ magoka ukaiguaga Inoro FM horia kameme kau nengokua the volume mau nĩ maroka rĩu wĩna hinya FIFA ĩrĩa wĩnayo rĩu no ana hau ũpakaga ngari nĩ FIFA ĩgiragia wonwo matukũ maũru moka nĩrĩo ũkamenya hararĩ horu ona rĩu mũndũ aragĩtũra kũrĩa waciarĩirwo mamu wanyu nĩ kuarĩ ũkirakĩrĩtwo kĩgwa thirikari yauga hau harĩ ndemu kwanyu kũmomorwo te kũringana na mapu ya Kenya ĩyo nĩ ndemu ya bũrũri no mũthamire te kana nĩho bara yarĩ gere matukũ maũru moka ũthamaga wĩ mũkũrũ tũthiĩ na mbere gũthamana na mahinda mũthuri ũyũ
ona riria mugambo wa guthia ukanyiha ona riria mugambo wa guthia ukanyiha onake mundu akaroka gukira ni kuigwa mugambo wa nyoni hindi rio karahuragwo ni tunyoni tu atona gugithio nduraigua ndiru nduragukenia ona uriku onayo migambo ya iritu othe aria mainaga nyimbo inyihio hindi yo Sophie mutikaina ringi migambo ya iritu thaka wa iritu wega wa iritu unyarari uthire ititherũ ona metigire ũgwati umĩte igũrũ ona metigire ũgwati umĩte igũrũ na magwatwo nĩ guoya njĩra-inĩ onaguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi ũrute kĩro onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ mũĩ nĩkĩ airĩtu arĩa mũĩ gũkũnyarari mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrothi nĩ ũyũ waruta kĩro hindi yo mĩtĩ yothe ĩtagwo mĩrothi ĩrute kĩro naguo mũhĩndo wa thahabu onayo ndahi ĩtuĩke o ta mũrigo ndahi ĩtuĩke ta mũrigo atĩ ũikaire thĩ handũ ndahi nĩ gĩtono ndahi ĩtuĩke mũrigo atĩ ndahi gũkũmbĩrĩra haha ũkoria nĩ ndũ yange akende mĩeheriei na nĩ gĩtono ĩkarĩ ndũ ĩyo yange ya mũgongo gĩtono kĩ mũrigo wĩtanage wehererio ũtikĩeherie ndahi ĩtuĩkĩte mũrigo onamo merirĩria mage hinya namo merirĩria mothe mage hinya andũ macokaga ũrĩa marĩ mũririkane twĩ standard 2 tũtiakũranaga kahĩĩ na kairĩtu twakururũkaga ithuothe tuoyaga magũrũ igũrũ ithuothe twekaga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩrĩa kuoya magũrũ igũrũ mũgathi na mũtwe aca kũrũgama na mũtwe one ũguo twekaga ũguo na tũirĩtu ĩtiguo twarũgaga ngero hamwe gũtirĩ wamenya kahĩĩ kana kairĩtu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ merirĩria matukũ ma ũru moka andũ macokaga hau merirĩria mothe magathira hĩndĩ ĩyo ndũkamenya mũhiki mũthaka akĩhĩtũka mĩrũgĩ ũkonaga o tarĩ o ng'ombe kana mbũri ona ũkoragia nĩ ndo ĩyo ũkona tarĩ o nyamũ ya kawaida merirĩria mage hinya ndũkerirĩria irio ici kana ici ndogetia nyama kana ndengũ nĩ kĩrĩa gĩoka ũkonga to ciothe hatirĩ kũrĩa ciothe nĩ cia kuonga hĩndĩ ĩyo gatanukaga nginya cai no ngakĩra ni nyandĩkĩte haha mũgĩtuire tarĩ niĩ ũgakunda cai ũgatanuka ũguo wane irigũ ũkonga nginya twara ũguo kĩrogo rĩu wĩtwara-inĩ cũcũ ruta twara gũka rĩu ũkaruta ũguo arabu nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũra ihinda iraya onao arĩrithania magathiangaga njĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo arĩrithania magathiangaga njĩra-inĩ nĩ gũgũtanya batha wanyu akagera hau kũrora kana ũrĩ oho atumia akwa aya kwĩharĩria arĩrithania kwĩharĩria to mitha no any time arĩrithania magakũrora koguo makanjia kwĩharĩria makageraga hau bishop wanyu akagera hau kũmenya kana mũkũrũ arĩ oho kũharĩrio ngĩthiĩ nĩrĩ na ciana gũkũria cũcũ ũrĩa ũndũ ũngĩenda kuga arĩrithania mokire ũrĩa muoyo nguka ũrĩa ũndũ ũngĩenda ũrĩa ũndũ ũngĩtiga matukũ maroka ũkamũnwo when you are still living. The ugliest thing on earth is not to die. The worst thing is to die inside you. Your life dies inside you. Muoyo waku ũngĩkua wĩ thĩinĩ waku wĩ ũtarĩ ũrakua ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno gũkĩra muoyo waku kuma thĩinĩ waku. To die is not an issue than your life to die inside you. Ukira wara hukio tungatire Ngai matuko mau ni maroka thina mbere guthoma ombere muhindo wa fedha utanatuika athikeria muhindo wa fedha utanatuika na mburi ya dhahabu abunyitirire muhindo wa fedha ni kabengi gaku ni kawira gaku ni ko muhindo wa fedha ko gakugucagiria mbia tuthabari tuthiaga China ni tu muhindo wa fedha utanatuika to no akinya handu twi kabiacara gaku kerekero ni KRA ucogothwo niko uiguano watarerwo thirĩ wa thira muhindo wa dhahabu nĩ kĩrĩa nyitaga nakĩo nĩ hips irio nyitaga rũme nacio nĩ mũrothi ĩrĩa magucagia kũrĩo kĩu ũhiũragia ũguo karũmĩrĩrwo muhindo wa betha ũtuĩke gathabarĩ ga China kawĩra ka nyama kĩma gatuka ke handũ tondũ ndũgokĩra na kĩrĩa wethaga mbia nakĩo hĩndĩ ĩyo nĩkĩo muhindo wa betha gĩtuĩke nayo mburi ya dhahabu nayo mburi ya dhahabu yoragwo nayo mburi ya dhahabu yoragwo nĩ karũni
nĩ account getagwo ka bank account harĩa ũtonyaga kabakũri-inĩ gaku ga thahabu gakanyakanya hakauma kĩndũ hĩndĩ ĩyo hatigakorwo gakorwo mbakũri ĩyo ĩnjũrage ona ndigithũ ĩthuthĩkĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ na ndigithũ ĩrĩa ĩtahagia kĩrĩa wendete kũnyua na gũgũkenia na iwe thirĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ kana kũgũrũ kwa ngari kunĩkĩre irima-inĩ rĩa nakuo maĩ kũgũrũ kũrĩa kũhiũragia maũndũ marĩa ũhiũragia magoka harĩa ũrĩ kunĩke kũgũrũ kwa ngari nĩ kũrĩa kũhiũragia maĩ ma borehole kunĩke kũgũa irima kũgũ gũtirĩ kĩndũ gĩkauma rĩngĩ harĩa kĩrauma gogakena ndakorwo yunĩkĩire irima you not be happy ndora mũkenu ciana nĩ thĩna mũthuri nĩ thĩna mũtumia nĩ thĩna kanitha everybody kĩrĩa ũronaga ndũrona mbakũri thahabu nĩ njũrage dimples nĩ ciathirire hips nĩ ciathirire icoka ndũrĩ mbia mbakũri thahabu nĩ ndũku biacara nĩ ciathirire ndũngĩingĩra ndege ũthiĩ China maũndũ mothe nĩ mathiru ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rũkũngũ rũgacoka gũtuĩka tĩri ta ũrĩa rwatariĩ mbere naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire rĩu harĩa igũrũ coka rĩngĩ kenagĩra ririkanaga ũrĩa mũkũmbi kĩririkanaga ũrĩa mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi mũira wa matukũ ma ũru moke ona mĩaka ikuhĩrĩrie ĩrĩa ũkoiga atĩrĩ ha ũhoro wayo rĩ Ngai ndikenaga kenera Ngai na mbia ciaku rĩu ũrathiĩ China ũgacoka tungata Ngai rĩu wĩna hips ũngĩhiũrio rũmĩrĩrwo nĩ wandugutana na gũtirĩ ũrera ũngĩakinyĩrĩte kĩ kairamba hĩndĩ ũcio thahabu ũtuĩke kaira ũtuĩke tungatĩra Ngai kaira mĩgamba ĩirĩtu anyihio inĩrai Ngai kaira mburi ya thahabu yogererwo irima rĩa maĩ tungatĩra Ngai ririkana mũkũmbi rĩu wĩna energy ĩra roho wa Ngai ikara igũrũ rĩakwa cokera rĩngĩ ikara igũrũ rĩakwa uga rĩngĩ ikara igũrũ rĩakwa ũmũthĩ noguo hĩkĩkaga wĩ kwa Ngai gĩthomo kĩngĩhana ta gĩkĩrĩ ndagĩka 4 you are busy going out mocarĩ ndũkehĩka nithuĩ tũgakũgĩra tondũ hĩndĩ ĩyo mũkanda ũgakorwo wĩ mũtue na mĩrango mĩhinge na andũ arĩa makoragwo mocarĩ gũtirĩ ugagĩra ũngĩ ũhoro ti ndaigua andũ aitũ mokai rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ ona inyuĩ nĩ njũĩ no mũrĩ ũyũ ukiraga kou ona kũngĩgĩa ndũgamano hau nja fameti nĩ ĩriganĩire gũtirĩ wĩhĩkaga rĩu wĩna muoyo rĩ tungatĩra Ngai ũthũngũ ũrĩa twĩna gutha ici tiguo twareretwo naguo rĩmwe niĩ ndereirwo gĩkũrinũ-inĩ kanitha tũingĩraga thaa 4 tũkauma 11 warĩ mũthenya wa Ngai ũmũthĩ Ngai aroragĩrwo thaa ũguo tondũ wĩna maũndũ mangĩ tamana hoa Ngai aroikara igũrũ rĩanyu kũu mũthia mũtikanone ũru hihi Ngai mũrakaru tĩrũgamai tũhoe ũkona andũ maringithũka na ndũrĩ kũndũ wathiĩ ona kũ andũ aingĩ maikũrũkĩrio roho wĩtagwo to and from ministry tũnganaga na kĩikũrũkĩte ũguo ndũrĩ kũndũ wathiĩ ndagĩka ingĩ ũyũ ambatĩte ningĩ Ngai aramũhereria roho wa confusion aihoya rĩmwe ndĩrenda kũmũhoera kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akamũkũnji ambate konja na kĩora wĩ konja ikũrũkĩte na kamũkũnji ndiĩ ndamenya nĩkĩ ũyũ agĩra na gũkũ ũyũ atiga na kĩu nĩkĩ agĩra na gũkũ atiga tondũ mahĩtũkanaga othe mahiũhĩte nĩkĩ kiuma mahĩtũkanaga makagĩre Ngai aratũma ũkĩonere rũgongo tanakĩgĩra na kũu roho wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku rĩu wĩ mũnini mũira wa matukũ macio moke mũira wa mĩrango ĩhingwo mũira wa kũnyitwo guoko ũharũkio nguo mũira woke wagekĩra shati ibungo iharũkanĩte kĩhaha ũbungĩire haha ndathire kuona mũthuri ũngĩ mũrwaru na gũkũ arubaga twĩna Bishop Ashira aigua nĩ ndoka na mũthuri mũkũrũ na nĩnyendete mũno arĩ mũtungatĩri ndĩraiguire nĩ ndoka umire nyũmba ngĩriguka Bishop ekĩra nguo atĩa kumbe mũbuto ahungĩire na thutha aharũkia nyororo ĩ haha na mũbuto na kĩbungo kĩa igũrũ nĩ hatigaru irima tondũ nĩ hĩngĩ ngĩrora ngĩnyarara matukũ mau Bishop Ashira mũmũrie seriously rĩrĩa ndonire ma Bishop na niĩ ndĩmũĩ mũndũ warũgama gũguo kĩũga hate ngĩhunjia mwĩmuto mũthuri ũcio kĩrũgama ũndũ ngĩtĩkirie rĩrĩa ndamũkorire abungĩire mũbuto na thutha ngĩnyarara matukũ mau ma ũru na nĩ maroka mena everything wathi gwĩkĩrwo burana ũgatonyia guoko kũu o hau kũu kũngĩ kũrĩ ĩragwo cũcũ watonyio harĩa ũgũtonya gukati ũguo I'm telling you ũgekĩra cati ũrũmĩte mũbuto atĩ ndũkore matukũ mau nĩ maroka
ati tondu waria wanyitithio nigetha ndukagarurukane no urumire ikesa ati wawoya uthie na gridi iyo Thakai tu gutire itatheko matuko mau ni maroka mau ni maro hindo takamenyeka kana gutheka uratheka kana ni kurira ni guku kuharukananga wina contours nyingi muno weko gutheka ndo makariko kanwa ni kari kuritho ria thiha iniuru ria mageria gukufiga metagirire ucokere kiacokane tuone kana kindu ni gikwiiga. A day is coming. A day na gikuo nakio no gikungetheire na kongoma ni gukurore. Before that time comes, serve God. Come on, I'm saying serve God. Tukatira Ngai na bia ciaku na hinya waku akodoro wathi ukakumbata ni undu wa Ngai mwaka uyu komba ni mukombaga maroni ma ngari ma ciea ma broti make no nyende kuigua mundu ndathire bengi gikomba ngirigana njike project ya Ngai no rihage ni undu wa Ngai. That's the day we will push out poverty in our lives. Tukoya Ngai ta Ngai tumenyete we Ngai ndagacenjia eguture Ngai akarigie Ngai na akorwo guku thini kuri thitima niwe ukahoria yakona ithuothe ni twathira niwe ukahoria meinini no tiwe aca hutakuwa huku tiwicira niwe ukahoria tokeni tini mathi othe reke horie ndikari tiwe tiwe ukahoria tokeni njoo ni mumakire matuko mu maroka Sophie riria wakiona gukiinwa mundu arugamite oguo riria wona tugithakira Ngai riria tugithima hoya-ini mundu arorete oguo mundu ucio mwire ira roho wa Ngai ikara iguru riaku. Failure to that shaitani akuheirie ta muromo-ini akuheirie ro haha nigetha ukinyie matuko mau ndakwira utari ndu wikire Ngai na refuku-ini ria muoyo ukorwo utariho rugama na maguru maku. Stand on your feet. Tukareke kurugama guko kwina thina matuko maya. Days are coming. Days are coming. But for now, please, I beg you, kaeni kwa Mungu. Ikarai kwa Ngai outside there is very dangerous. Na tondu kuna outside there, it's very dangerous. Jaya kwa Ngai hanini oguo. Koko hego horo wa shufa. Riria twarutire shufa, bebe shufa ini oguo Saheliod. Tukiruta bebe yo tukiguithia thi. Nderaririe ndagika taretwo ni nguku. What does that mean? Outside there, very dangerous. Very dangerous. Thomai magatheti. Kwina ngaragu ya muriano, ngaragu ya muninano. Kwina thina, I'm telling you. Let me tell you, there's no peace. Outside there, I told you during the Kesha. Outside there, things are bad. There is famine and drought. There is hunger and scarcity. There is suicide and homicide. Coup and coup d'etat. Suicide and murder. Homicide and massacre. Genocide and killing. Infanticide and cannibalism. It is happening outside there. Outside there. Outside there. There's no peace. Days are coming when the doors will be closed. Tukataka ikaro ya junior. Lewe na magoro makorogira Ngai. Lewe na magoro makoroga. Matukone magoka. Inanda ciaga biuko Ngai horio. Matukone maroka. Riria gitono kaugaga ukaigua tare mbogo ya guikarira na ni gitono. Ugeheria inyamu iyo. Nderi inyamu yo yange akende nyamu. Na ni gitono. Matukone maroka. Maoru. Hey. Waga Joshua waga roho wa Ngai. Oririkane parting shot. Atumia Samaria. Uri hagira mwana ori. Uri korogeka kiundu agri. Uri agira gikaro gyaku gitio. Uri ruma muthuri waku kigongona kia mucie mbere ya ciana. Uri nyararithia mundurume in your life. Uri nyararithia ciana ciaku na mutumia waku. Riria roho wa Ngai ehera iguru riaku. You'll be dull and unhappy for nothing. Roho wa Ngai ehera iguru ria mundu guturukenagia mundu. Na rewe munini kana we mukenu. By the way, tahoro dikita icio hanini. Ithue na athuri aya. If I can tell you the truth. Nganga kose na Kenya ne tuthekaga tukarira. Neguo na Kamau
kwanja twina kama no tutheke turire kira kiratuthekia mundu angitukora no ne tutari mitwe miega. We can laugh at nothing because we want to live long. Ni tumikaga joke tothira handu muthuri omwe akeina na nginya no muthi na ni miaka 3 endi mithiru tukiina rwimbo rau na ng'ang'a no tuthekera thimo-ini ndagika 5 mundu no arigwa thuri aya na ni athuri mena indo niki kirathekia andu aya tungihũranĩra thimo na Kamau kwĩ maũndũ twĩranaga kwanja ikimũgwetera maitho tu no tutheke ta ndagika 10 wewe haha you decided to be never happy. Wakuire. I ask yourself, ndakuire tondu ikaraga ta mukuo. Nothing can make you happy. Na matuko mauni maroka tiga koma heka. Tiga koma tengeria eriodi. They are coming. Mau, they are coming. Bwana Richard tiga kometa ni magoka. Riria kinya kwegeko takaiguaga. Okwegeko kaga neke gya thesha na ni kwegeko. Jenja ingweo ni rahara. Tinguo. That day is coming. Twatu agukena ni tukena iriu. Na twatu agutungata tutungate. Twatu agutungata tutungate. Oh yes. Tutungate Ngai eno. Oh yes. Na tukimuhe indo tukamuheta muthini. Mundu uyu ni mutongu. Uyu ni muthuri wihotete. Ni muthuri uri indo. Tuthondeke okigongona giake. Oguo mucamane tutindu ikenagia Ngai to. Ati ni handu hathondekirwo ni andu nigetha ngi mamuina magirire ho. Aiko mugiko ni araroira mugumo ati ndugakwo Tatu City mugumo ati ni hwathuri mariagira mburi na mageka kinya press conference makegitira mugumo. Wewe hana kigongona, can you protect your altar? No urire kigongona giaku, no ukirutire indo ciaku. So Ngai ni ikara iguru riaku tondu ngoma ni ari tactics ciake akwehereria gikeno, kwehereria arata, kwehereria thayo, kwehereria wendo, kwehereria tungata utigwo wi wiki. Nderira ingire hindi oni rokauga gwiribariba ota kawaida ukore roho wa Ngai ni athi riu ni gutwarwo kuria gwitagwo atia Gaza ukainagire ageni utari maitho ritho ria kuragirwo hana giciko uguo rekaruga kacha rere kaja ritho gukonorwo guo matiko mau Ngai arogiria magoka hariwe roho wa Ngai arokugitira urekie kinya matuko mokuru wi mwega. Amen. Akoikaire hau na ni uhuraga ngita ni mahitia muno Ngai ni onaga ukana guku koni uhuraga ndarama ici ukana guku akono kiho gya koina ukana guku tiga guikara thi we no ndungikira Ngai asha moine taigota ne cikara thi ciarega kurima inona cio mbura yakuhe kura magetha makinye igota ikue ni ngara na Ngai tareke inde mwire Ngai augaga ehia mahunjirio merire neguo ari atheni mahunjirio horo ria mwega ari aroru mahoero mahone makihakagwo maguta ni athuri no igota irekwo Ngai athoire kiguta gukira mumaraya. Ngai athoire kiguta kwi murogi to na hunjirio honoke no kiguta ugaga gikue maraya ni mahunjirio aici ni mahunjirio kiguta gikue ona gikihonoku murogi ahunjirio rire moici erire agarure ngoro mutunyani agaruruke ta Zakayo ari heijo iria na tunyana no kiguta gikue. Ngai ndari rumu na igota ona kanitha tutigukora na rumu na igota. Kama unakaa chini pewe chakula hapana na kwerwarithia nigetha tore thibitari rahagirwo irio tu akoe murwaru tiga irio kama ni mgonjwa unakula nini tire murwaru ureaga ndanarwara ngakoma thibitari na sikukura ndandikeirwo hau near by mouth binyara ndajirie kweriria koinuka thiko igire nicio ndarire kuu reharirie thie no ni ukora mundu wiki 3 akomete thibitari na arare ata muthwa tathiurora gate ya thibitari irio iria cingiraga no ugera andu me mugunda cakuite marigo ukimacunga itamenge ungiina nathi ukimucere ungiucuru wa mugagatio ukikinya atini muraru na arare yogurt tu yogurt na gutie kindu atarare okiria gioka mami ni tuokara okana ki ndina icungwa oya kienywa aturi oguo hihinya agekogwa konga kaihokonga ugiagoka na wadefura mwana ithu tutuka na maembe aturanga tunini akahura iembe gima mwiri uyu wagitita na meroni ringa gatagati uguo gikweta kiu ringe unengere ni ngwitwarithiria ono gitwarithia kuma hagitwarita ta rubao rwira ndaini uguo oya gikoni hagoka ngina cabaci ni cabaci nguputi nyumu atura nengera mwena umwe orio agakunja okongi ni mucere nengera kara gatari kahiu
ikira thubu kahorere mundu ucio ni ainuke ti murwaru ni athie akaruta wira koti uguo ni arekwa kwi igota ni cimo irio atwetekanirie guko priesthood mundu muraru ndaka Akarie. Nianywe da. nigetha honange ainuke akaruta Wira. Omai. na wakora murimu ucio ni justified kuria warira ndagitari we mwene mundu uyu ugu araria ni sawa ndagitari nimekumura ringi ndwaria keretia ki no tiru tu ati iru tukio tule thibitari ati na wagwita haria na iru uraria nginya ngima nuthu ngima no gwita ngiruga yura yubitwo ikarima ka ngima uguo ona nugu imwe no ndingikaruga na urahurana na koguo nginya re megukitiru kajia kumona magikuru koguo karathi kamathiukurite vana we inuka we si mgonjwa ni ciana urenda kugia ugitumanagira athoni aku mundu ahikirie muthoni aria roka kunyona ni arondaga kirioke angikirioke ndemiario ngwaria gutire kundu urathie urenda okere getha witie ini Ngai arotuteithia Ngai tutungate Ngai na turute wira let's work come on let's work before I pray